Barabara nene ya Embu gũthiĩ Meru ũmũthĩ ndĩkũgerekaga, nĩnĩmbĩ cia mwaki ikĩhingĩrĩria ahũthĩri a barabara ĩno na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari. Biashara kidogo kidogo. Onjoria taũni-inĩ ĩno nĩo megwakĩtie mwaki ũyũ arĩ njĩra ya kũrutũrũra marakara mao magĩteta kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici. Tumekuja hapa tukafunga hii barabara kwa sababu ya wizi ambayo imekuwa ikiendelea hapa. Hatufurahishwi kabisa, na kwa sababu tunaibiwa kila siku na hakuna mtu anashughulika. Tutu yaruti a biashara anini anini atha Embu turutaga wĩra wa inyothi, wĩra wa saruni atha, na nĩ twonete maũndũ mathũku mũno. Twĩyaye maita mathatũ na twathi kũriboti varia borithi gũtirĩ hatua na ĩmwe ĩrocewa. Rĩu twĩ ta andũ a biacara nĩ tũranyitana na twatuĩka a kũbinga njĩra ĩno highway ya Meru, ya Embu Meru, tukenda thirikari yũke atha ĩtuĩke ya gũtũ compensate na gũtũrĩva kĩndũ kĩonthe tũraĩirwe. Collins Macharia nĩ ũmwe wa onjoria arĩa maratara hathara, agĩtarĩria ũrĩa nduka yake hamwe na ingĩ iria cirĩ hakuhĩ na thibitarĩ nene ya Embu irabunjirwo nĩ ekinaĩ na gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca ũtukũ wa ira. Ndokĩra kĩroko gũkora ndĩ mũiye. Nyendagia nguo na iratũ na ndabagio stock worth kĩndũ 400,000 in wholesale. Nĩ ĩratura mũno mũno tondũ gũtirĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩũka kũingĩrĩra stock, ũingĩrĩra stock ũmũthĩ, rũciũ ũmũiye. Hao wezi badala after kuiba kwa Kolo waliingia kwa hoteli yangu hapo nyuma, wakakula stock na wakabeba stock yote yenye nilinunua jana. Onjoria aya nĩ matarĩirie ũrĩa matigĩtwo matarĩ ona kĩ, makiuga thengia ya kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩratacũkio. Kama sahii ni kama tumeanguka biashara ya na tumeenda kwa polisi na polisi wanatuambia mpaka kesho ndio wanaweza shughulikia hii story. So that's why tumeonelea tuchome biashara basi tuwatoe mali wako. Tuko hapa siku yote mpaka wakuje. Tuko hapa na hatuna mpango wa kutoka. Tuko hapa tu, hata hatuna kazi ingine, kwa sababu kama kazi tunaweka na tunaibiwa, tunatoka tuende wapi? Hiyo ndio kazi inatupatia lishe, inatulipa vile tunaishi. Kwa ihinda onjoria aya nĩ magĩire na kanya ga kwĩitũrũra, na ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa wĩkorire gĩcanjama-inĩ gĩkĩ thabarĩ-inĩ yake gũthiĩ Tharaka Nithi kũrũgama na kwamba kwarĩria onjoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ.